is something new to accept ni mehia ma kila mundu. Yes. No ningire tutanathi hari mehia ma mundu ri. No nginya tuge tondu tukiri andu athomu ri ni mehia mekiritwo ni andu ni kindu gitagwo system. There are structural systematic problems cikiritwo haria ni aria makoragwo in power ku ensure by the time turathie githurano kiria kingiri makinyetie Wanjiku wa kawaida level ya desperateness ati Wanjiku ucio ero aumire heo mboco ni agotinda hau tondu ndari na mbeca cia guthi kwigurira kana nderigite kurima kana ona arikara hau ene kionekia kero atiriri murimo ni maraheirwo kinai na inywe hindi ngi tukamuhe kina koguo muno makiria thirikari kana system iri ikoragwo thiini wa thirikari ni ikoragwo imikite sure ati igite Wanjiku handu ndirenda kumu-empower no ndungimuteithia irenda kumu-empower na kindu gitagwo handouts kindu gitagwo tugia kumahenereria ntondu utindaga ugikiria nguku tubebe nigetha mathaa ma hwaini ri ndikae kuingira nyumba na nikio ona guku tataru kirema-ini gukirehwo empowerment cia mboco tondu korwo ni New Warrior Jeff ona ungiaga kunengera o mundu githiri ungiheana githii kimwe ri ni weheria andu 5 kana andu 10 thiini wa jobless market andu acio ri within no time ni makuhota kuhingura ciao na ma empower andu angi no thirikari ya iria twinayo thaici ri irenda gutukinyia desperate level ati turahoya irio cia kuria na matigo turehera matienda gutuonia gutega thamaki marenda gutuhe thamaki so andu ni ahotu ri makoya thamaki makaria koguo na gugikinya 2027 mbeca iria thirikari iyite ri kana andu aria me empower iria mekite corruption na cio ri moka marakora mundu urenda magana macio meri na hindi yo ri ndari no ndungi wa gwika wira tirire Jeff undu umwe thaici ungithie thiini wa Nyandarua ri aranyanda ni macagurite thirikari na umuthi gwikwo maandamano ni Gen Z ri Nyandarua turekete maandamano ira haria turaca police station tondu mundu ni gwatuika apparently kana allegedly ni ayuragira thiini wa police station or tutarikia maundu macio ri wiki iyo ingi ningiri kwai na mutumia uragire miscarriage thiini wa Karangatha police station warora maundu maria Wanjiku arekwo ni thirikari ri na thina uria naguo ri mundu ucio agakinya mental state ya kuga gutiri undu aregete tondu tataru thaici ri muciari to cio ri etwo ni thirikari aheo 100 rimwe ri agwitikiria thirikari yuke mathiko yuke henanirie ku ike maundu maria mangi no ni nginya ithe wa Albert Ojwang Akenya maramuhete over 10 million no areteirwo million 2 ni thirikari ararugama mbere ya media aracokeria thirikari ngatho na thirikari yo ni yauma kuraga murio nwanyita koguo njugi atiriri we are human beings na o mundu ri ni ari weaknesses ciake no na ithuĩ Gen Z ri ni turaita tukona atiriri hari onokorwo na ithuĩ twi desperate na twi hopeless tondu twina ma degree umuthi o thirikari ngiuga ni kubuta thigari iria ciothe ciho yandike andu aria tume na degree they would have even double the number surplus ya andu aria me thiini wa the police force no riri Gen Z turaugire atiriri aciaritu ni mwamenyerire kumahuthiraga uru na gutire no ona in relationship ri ungimenyera a narcissist man kana mutumia narcissist ri you don't see a problem na ungithikinya in healthy relationship ri wona gori undu wa bunomo koguo Wanjiku ni amenyeririo ukombo wa meciria ni thirikari nginya ria turageria kumera no twirute macegera-ini maya ma thirikari ri niko kuigwa muciara kiuga atiriri tiga guthima andamano ni ugukua no riu kiuria ni riri ndwayo no ukorwo nginya ukifeel na uthima andamano kue tondu gatiba kugita no uthima andamano no ucoke gwaku mucii no anyita koguo ukomboria aciari itu mekiritwo aingi ao ri niguo turagiria kunina naguo na nikio uronire Gen Z every time kwina maandamano tariu kone waingirire nenda-ini cio kinya nendo ni nginya ugipost Gen Z maundu maria tureka ni maundu onayo akinya handu ukona atiriri korwo andu aya onayo nio mari ho hindi andega nikimathire ni mangia komborire bururi no korwo me turehoka aciari aitu ri kwaya gukorwo there are many who would have a lot of reservations no ngiri aciari aitu tutire na thina na tumendete muno na ni turetikira ti kwenda kwao ni haria muturire matindikitio kama kinya no riu na ithu ni turamera atiriri
2027 ya kinya Jeff Kuria ndirakuheni Jenzi makainuka mundu age pande kia muciari akutwira ndugututwara ningi ukombo-ini ungi ndirathi guikiria ng'ania kura tondu wa 1 2 3 and 4 tondu kicigo-ini kia mundu kia tuga tutie na atongoria magitongoria wega mekuo no haria tutari turahota ku accept no tume thiini wa ukombo-ini kana nigetha Shesheni hakuhe nawe.